Ndakwĩgeithia mũrata na mũrũmĩrĩri wa rwĩga rwa ma na mwathani Agũcũ, kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra rwĩga rwa mana, harĩa tũkaga tũkarĩanĩra kiugo kĩa Ngai, tũgathoma maandĩko, tũkomanĩrĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ, tũkaina ona tũkahoyanĩra. Nĩ ĩkoragwo ĩ forum njega mũno ya kwaranĩria, kũmanĩrĩria na gwĩkĩrana hinya kũhĩtũkĩra kiugo kĩa Ngai, tukaiga mwathani rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ hinya wa wohanĩri na maũndũ marĩa Ngai ekaga rĩrĩa atuohera mehia, rĩrĩa atuohera andũ arĩa matũhĩtĩirie. Ngai ũcokagĩrĩria kinya ngwatanĩro itũ, our relationship one with another, tondũ nĩ Ngai wĩ hinya na nĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na nĩ ohanagĩra. Mũthĩ ndatunyite na Ruth wa Mũyũ tũine rwĩmbo rwake rwega mũno ainĩte, rwĩmbo rũrathimaga ngoro cia andũ aingĩ. Mũtungatĩri Ruth wa Mũyũ nĩainĩte nyĩmbo nyingĩ, no mũthĩ ndĩrenda tũine rwĩmbo rwake rwĩragwo mawĩko maku mwathani nĩ manene. Na tũmwĩre tũkũmũthingata ũrĩa Jakubu amũthingatire, na ithuĩ tũtuĩke a kũrathimwo na a gwĩkĩrwo hinya. Ndũgĩkĩre nguo cia kĩgoco, twĩre mwathani mawĩko maku nĩ matũkenagia mũno. Maũndũ marĩa wĩkaga mwathani gũtirĩ ũngĩhota kũmeka. Ũkumo kĩambĩrĩria siri ũgĩka ciama ingĩ wa ciana ciaku, thire nĩ rũthitũnwa nĩ tondũ wa Danieli, ndũrĩ wagarũrũka Jesũ, gũtirĩ ũngĩkũrema. Ũthingata ta Jakubu o nginya ũndarĩre, we nĩwe kĩrĩgĩrĩro gĩakwa, itarĩ nawe ndingĩhota. Nĩnja nĩũthũkũrwo nĩ hinya, na tũtiganĩire marũgaga gũthethũka, tiga gwetha kĩrĩa kĩmũndũ kĩmaru-inĩ mbere ya Ngai, tondũ nĩwe kiugo kĩa mũico mũtũrĩre-inĩ waku. Tũgũthingata ta Jakubu o nginya ũndathime, we nowe kĩrĩgĩrĩro gĩakwa, itarĩ nawe ndingĩhota. Ta Jakubu o nginya ũndathime, we nĩwe kĩrĩgĩrĩro gĩakwa, itarĩ nawe ndingĩhota. Amen. Kũgũthingata ta Jakubu Ngai wakwa, o nginya ũndathime, tondũ we nĩwe kĩrĩgĩrĩro gĩakwa. Rwĩmbo rwega mũno rũinĩtwo nĩ mũtungatĩri Ruth wa Mũyũ. Ngai angĩrogocwo, rĩtwa rĩa Immanueli roneneha. Hinya wa wohanĩri. Nĩkĩ gĩtũmaga andũ magĩe na hinya wa kũhanĩra? Andũ mahotaga kũhanĩra atĩa? Ona wanaigua andũ makiuga forgive and forget, atĩ ohera na ũriganĩrwo. No nĩ hinya mũno kũriganĩrwo. Ũmũthĩ ndĩrenda tũrore nũ ũtũheaga hinya wa wohanĩri, na ndĩrenda tũrore ũhoro wĩgiĩ Ngai ũrĩa wĩkaga atĩa. Ngai ũcokanagĩrĩria ngoro cia andũ. Okorwo nĩ harĩ ũndũ Ngai ekaga, nĩ acokanagĩrĩria ngoro, kana Ngai nĩ amuvaga ngoro ya mũndũ. Ona haha hena handũ hararĩ haritũ mũno ũkahota gũkorwo wa gwĩka atĩa, ũkahota gwĩka ũndũ ũtangĩrahotire gwĩka on your own. Ũngĩthami kũrĩa mũthamaki wetagwo Malaki-rĩ, ndamenya Malaki mũmũĩ nĩ ũndũ wa Malaki 3:10, ruta gĩcunjĩ. Aca, ndĩrenda kwaria ũhoro wa gĩcunjĩ, ndĩrenda kwaria ũhoro wa Malaki 4. Ũngĩthoma mweri wa 6 maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, nĩ akagarũra ngoro cia maithe icokerere ciana ciao, na agarũre ngoro cia ciana icokerere maithe mao, nĩgetha ndigoke hũre bũrũri na kĩrũmi. Ndĩrenda kũrora ũhoro wĩgiĩ Ngai ũcokanagĩrĩria ngoro. Ngai ũgarũraga ngoro. Ũkona relationship ĩrathũkĩte, ũkarigwo kana andũ acio nĩ magacokanĩrĩra hĩndĩ ĩmwe, ũgakinya handũ ũgakora nĩ maiguithanirie, ona maũndũ marĩa marũaga nĩ matiganire namo, tondũ nĩ kũrĩ Ngai ũcokagĩrĩria ngoro, kana nĩ kũrĩ Ngai
ugaruraga ngoro. Ugakora muthuri na mutumia matingiraranĩirie ona mararĩ hakuhĩ gũtigana, no tondũ nĩ kũrĩ Ngai ũgarũraga ngoro, nĩ kũrĩ Ngai wekaga tuning, akagarũra ngoro, agatũma ngoro cia andũ aya ona marakinyĩte andũ makaiga matingĩohanĩra, Ngai akagarũra ngoro na magatuĩka a kuohanĩra. Ndĩrenda gũkwĩra atĩ we wanakinya handũ ukaiga ũcio ndikamuohera, ũcio ndikamwarĩria, mũtingĩonana ritho kwa ritho, nĩ wega ũmenye atĩ nĩ kũrĩ Ngai na akoragwo a specialist wa kũgarũra ngoro cia andũ. Ngũririkanaga rũno rwa mũthuri ũcio wetwo Jakubu, ũcio twaina rwĩmbo rũu rwake na mũrũ wa ithe kana mũrũ wa nyina wetagwo Esau. Nĩ ndĩrakĩririkana ũrĩa Jakubu amũiya kĩrathimo gĩake, nake Esau arakara mũno aiga gaka nĩ ngũkoraga, akĩbanga ũrĩa kũmũraga, nake Jakubu akiura kwa mama we wetagwo Labani. Ti mwaka ũmwe kana ĩrĩ aikarire kwa Labani makĩria mĩaka 20. Na rĩu agĩcoka Ngai akĩmwĩra we Jakubu, no nginya ũcoke kwanyu, nĩ ũikarire gũkũ mũno, coka kwanjũ ũthiĩ harĩa ndakumĩrĩire nĩgetha ũrute igongona. No rĩu Jakubu ona agĩcoka nĩ arĩ na guoya ũmwe, na guoya ũmwe warĩ atĩrĩrĩ, ngũbĩci Esau atĩa na nĩ ndĩramenya ũrĩa ndamwĩkire, ingĩhota kũrũgama maitho-inĩ ma Esau atĩa. Nĩ arigagwo mũno, na kinya kahinda karĩa aiguaga nĩ agianaga na mũraika ũtukũ mũgima akĩhoya, ngwĩciria ahoyaga Ngai akamwĩra, Mwathani, rĩu niĩ ndĩ haha ndĩ na ciana nini ndarĩ hana, honokia kuma kũrĩ my brother Esau. Mwathani njiguĩra tha, ũhonokie kwĩ Esau. Nĩ arĩ na guoya tondũ nĩ arigagwo rĩu Esau rĩ mangĩcokanĩrĩrwo atĩa. Nĩ athũkirie ngwatanĩro ĩrĩa yarĩ ho gatagatĩ-inĩ gake na his brother, na nĩ ararigwo rĩu rĩ mangĩonana face to face atĩa. Na ndĩrakũririkania my brother na my sister atĩ nĩ kũrĩ Ngai ũgarũraga ngoro cia andũ, nĩ kũrĩ Ngai ũndiraga na ngoro cia andũ. Kwanja the following day maandĩko matwĩraga atĩ Jakubu nĩwe ũcio akĩoya rũru rwa ng'ondu na mbũri na ng'ombe na andũ agĩtũma ndungata ciake akĩmera, thiĩ mũkore Esau mwĩre niĩ ndĩ ndungata yake. Esau amona akĩrigwo, nini hii sitaki. Kwanja maandĩko maugaga atĩ akĩoya andũ ake a mbara 400 mathiĩ magatũngana na Ayubu. Ngwĩciria nĩ aharire gwĩka atĩa, nĩ aharire kwĩrĩhĩria. Gĩiga kahinda gakwa nĩ gakinya ga kwĩrĩhĩria. No Jakubu akĩgwa maru-inĩ mbere ya Ngai, ũguo tũkwĩragwo nĩ Ruthu wa Mũyũ, akĩhoya na akĩra Mwathani njiguĩra tha, Mwathani ndirikana, Mwathani ndirikana. Agĩtũma mbũri ingĩ, gũgĩkinya nĩ atĩ no reke ngwĩre, rĩrĩa Esau athire agĩkuhĩrĩria Jakubu harĩa arĩ, Ngai tondũ nĩ agarũraga ngoro cia andũ, Ngai akĩgarũra ngoro ya Esau. Handũ ha gũthũra mũrũ wa nyina, handũ ha kũmwĩka ũru, maandĩko maigaga atĩ ngoro ya Esau ĩkĩhotwo nĩ wendo. Rĩrĩa onire Jakubu no gũthiĩ athire akĩmũhĩmbĩria, na akĩcoka akĩmwĩra rĩu icio ciothe ũgũtũmaga ciuma ciaki, niĩ ndĩ na nyingĩ ona ndiracienda, tondũ nĩ tũgeragia mũno gwĩthaithanĩrĩra handũ tuona mess. No reke ngwĩre nĩ kũrĩ Ngai ũrehaga wohanĩri na kũmubu ngoro cia andũ. Ngai ũtiunaga ngoro cia andũ, mũndũ mũtangĩranĩirie nake mũkambĩrĩria kwaranĩria, mũndũ ũyũ gati mũtingĩrĩa nake mũkambĩrĩria kũrĩanĩra, tondũ Ngai akoragwo expert wa kũmubu ngoro cia andũ. Nĩ relationship ĩrĩ kuonaga ta yathirire, no kona Ngai tatanga mĩhando, nĩ hao kinyaga ũkaiga hau nĩ ndangivĩre ha ũcio na tũtingĩaranĩria, ũcio na tũtingĩonana face to face. Hihi nĩ ciana ciaku itikwaragia, iticokaga mũciĩ, nĩ ũrigagwo gwathire atĩa, nĩ mũthuri waku, nĩ mũtumia waku, nĩ the ex kana nĩ atĩ. Reke ngwĩre nĩ kũrĩ Ngai ũmubaga ngoro cia andũ, nĩ kũrĩ Ngai ũmubaga ngoro cia andũ. Agatũma Esau ona bangĩte kũraga Jakubu akagarũra ngoro yake, akahotwo nĩ wendo akamũhĩmbĩria. Reke ngwĩre Ngai nĩ arehaga hinya wa wohanĩri na kũmubu ngoro cia andũ. Tokorwo nĩ mũndũ ũtũraga ũrigagwo mũgĩcokanĩrĩra atĩa, na rĩkorwo wambĩrĩria kũhoya Ngai, Mwathani nĩ ũmubaga ngoro cia andũ, mubu ngoro ĩyo. Mwathani nĩ ũgarũraga ngoro cia andũ, mũgarũra ngoro ĩyo nĩgetha tũtuĩke a gũcokanĩrĩrwo. Reke andũ acio macokanĩrĩre, tokorwo nĩ ciana iracaba handũ tondũ aciari nĩ matiganire, no ũhoe na wĩre Ngai amubu ngoro ĩyo, agarũre ngoro ĩyo. Ngai nĩ agarũraga ngoro. Nĩ kũrĩ Ngai ũheaga Esther favor ona angĩkorwo ndetwĩtwo nĩ mũthamaki for 30 days, maandĩko makaiga atĩ akagarũra ngoro na akamũtambũkĩria rũthanju rwa ngũrũndi, rwa thahabu, agetĩkĩrĩka maitho-inĩ. Nĩ kũrĩ Ngai ũgarũraga ngoro, and don't light a relationship off angĩkorwo Ngai ndaigĩte ũguo, nĩ agarũraga ngoro.
Orakirigano ne wagarũrire kinya ngoro ya Esau, mũndũ oragaga Kristiano, agĩcoka agĩtuĩka defender wa injiri ĩrĩa persecutaga. Ndirenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, my brother na my sister, hinya wohanĩri nĩ atĩrĩrĩ, Ngai no agarũre ngoro yaku. Ũcio ugaga ndũkohera ũtuĩke wa kũmwohera, ũcio ugaga mũtingĩikara gĩtĩ kĩmwe mũtuĩke a gũikarania, na to ũguo mũtuĩke a kũhĩmbanĩria na mũtuĩke kĩrathimo mũndũ na ũrĩa ũngĩ, tondũ Ngai witũ nĩ Ngai ũgarũraga ngoro. Ndũkana write off a relationship nĩ ũndũ wa differences. Ngai nĩ okaga na akarehe kĩhonia where you think it cannot work. Na rĩkorwo ndũngĩhũrĩra mũndũ ũcio thimũ ũkĩmũhũrĩra ndangĩoyaga, ona ũkĩandĩka text ndangĩcokia, thiĩ maru-inĩ ta Jakubu. Mwathani garũra ngoro ya my brother, Mwathani garũra ngoro ya my sister, tondũ Ngai nĩ acokanagĩrĩria ngwatanĩro kũrĩa imomokete. Ngai agĩrogocwo. Tũcokere Ruthu wa Moyo na rwĩmbo rwake mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngũgũthingata ta Jakubu, nĩ ngũgũthingata Ngai, nĩgetha ũhonie relationship iria ithũkĩtio nĩ ngoma, tondũ Ngai witũ nĩ acokanagĩrĩria kĩrĩa ngoma onohĩte. Ngai agĩrogocwo, rĩtwa rĩake rĩrotĩo. Haleluya. Ngũgũthingata ta Jakubu Mwathani, nginya ũcokie relationship ĩyo. Ngai witũ nĩ ahotaga arĩa twaremwo. Amen. Para media miaka Nana muraika ukimoe kirathimo ukimoe mwana muwe Isaka yoke igura maitho ngurano nawe Ngũgũthingata ta Jakubu, nginya ũndathime. We nĩwe kĩrĩgĩrĩro gĩakwa, itarĩ nawe ndingĩhota. Ngata ta Jakubu, nginya ũndathime. We nĩwe kĩrĩgĩrĩro gĩakwa, itarĩ nawe ndingĩhota. Ngũgũthingata ta Jakubu. Mwathani, I will not let go nginya ũndathime, tondũ we Ngai nĩwe kĩrĩgĩro gĩakwa. Ngai witũ agĩrogocwo, na nĩ thengiũ mũno ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe na niĩ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Helen Mũrĩithi, my sister, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Thank you so much nĩ ũndũ wa message ukirorera kuma Isiri. Ngai akũrathime na gũtuge. Josephat Kimani, my brother, nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa message yaku. Na mũririkane mũthenya wa Thursday nĩ tũkoragwo na fellowship hwaĩ-inĩ. Nĩ ngwatanĩro ya ndagĩka nini, harĩa angĩkorwo wĩna kĩũria no ũcokerio, harĩa ũkaga angĩkorwo he ũndũ ũngĩenda tũhoe hamwe nawe, nĩ tũhoyaga hamwe nawe. Namba ĩno ĩheanĩtwo ya WhatsApp, ũtũma message ya WhatsApp, nĩ ngũkũ-include thĩinĩ wa WhatsApp group, na mũthenya wa Thursday nĩ ngakũhe link ũrĩa tũngĩtũngana nawe hwaĩ-inĩ, tũgĩe na time ya gũshare kiugo kĩa Ngai hamwe. Angĩkorwo wĩna kĩũria tũcokie, na to ũguo tũtuĩke a kũhoya hamwe. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Stanley Thuo, my brother, thank you mũno nĩ message yaku. Ngai akũrathime na gũtuge. Reke tũhoye na twĩre Ngai atuonekanĩre mũthenya ũyũ wĩ wothe. Nĩ twagũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesu nĩ ũndũ wa kũmĩrĩria ona gwĩkĩra ngoro citũ hinya, na watũririkania mũthenya wa ũmũthĩ atĩ we wĩ Ngai ũgarũraga ngoro. Twanageria kũhiru relationship kũndũ ciathũkire Mwathani, tukageria gucokanĩra na arata twarĩ ndũgũ nao, no nĩ ciatuĩkire handũ igĩtuĩka cia gũthũka. Relatives tutaranagĩria nao, tukageria ũrĩa Mwathani mwega tũngĩmakinyĩra, no nĩ kwaremire tondũ ngoma nĩokire na gĩkĩra differences. No nĩ watũririkania mũthenya wa ũmũthĩ atĩ we wĩ Ngai ũgarũraga ngoro ciitũ. Wagarũrire ngoro ya Esau ona eharĩirie gwĩka mũrũ wa nyina ũũru, Mwathani ũkĩgarũra ngoro yake, agĩtuĩka wa kũmũhĩmbĩria na agĩtuĩka kĩrathimo kũrĩ we. No hoere my brother na my sister arĩa maracakaya mbere yaku mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa relationship magũtũrastaga, na rĩkorwo Mwathani wacicokanĩrĩria. Tokorwo nĩ mũthuri matiganire na mũtumia wake, kana mũtumia agĩtigana na mũthuri wao, tokorwo nĩ ciana ciatigire aciari ao, watũririkane thĩinĩ wa kiugo gĩaku atĩ Ngai nĩ ũcokagĩrĩria, nĩ
nĩ ũgarũraga ngoro cia ciana igacokerera aciari ao, ona aciari ũkagarũra ngoro ciao igacokerera ciana ciao. Na no hoere my brother na my sister, ũhoro ũcio maragũtrustĩra mũthenya wa ũmũthĩ, Mwathani garũra ngoro icio, garũra ngoro icio, kũrĩa kũrĩ na muku ũrehe thayũ, kũrĩa kũrĩ na ngarari ũrehe ngwatanĩro thĩinĩ wa Kristo Jesu. Nĩ ndamarathima na ndamaneana moko-inĩ maku, korwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, tũrĩithie no twĩke wega mũthenya wĩ wothe. Rathima wĩra wa moko maitũ, ũrathime ũtungata witũ, rathima mawĩra maitũ Ngai, rathima bamĩrĩ citũ, tuiguĩre tha maũndũ marĩa tũrakwĩhokera, ũtuĩke wa gũtuonekanĩra. Nĩ kũrĩ marakũrĩra nĩ ũndũ wa school fees, Mwathani merekererie. Nĩ kũrĩ marwarĩte, tambũrũkia guoko ũtuĩke wa kũmahonia, tondũ Mwathani guoko gwaku gũtirĩ ũndũ kũremaga, nĩ hotaga maũndũ marĩa mothe twakũrehere. Twakĩrekereria moko-inĩ maku thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ, tũhoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ waku kũnyitanĩra hamwe naniĩ. Tha cia Ngai na ũtugi wake ikuonekanĩre mũthenya wĩ wothe. Rigata Ngai ta Jakubu nĩ ahonagia relationship. Asante sana. Rathimo nĩ Ngai, nĩ ngwendete na nĩ ngũhoyagĩra wĩ kĩrathimo. Thengiũ mũno.